ucio ucungagiriria kuri aria matigwo nyandu ingi muno makoragwo na meciria maingi tungiekire atia ni ata tungiekire no korwo hini ndatumire mundu ucio agekora na thina ucio wa kwicuria kana kwiruta muoyo ko mundu ranjirire atia munini aririkanaga muthiru wa itura riao wecuririe na nginya umuthi miaka 30 mihituku kana mithiru akorago bicheo ya uria maguru ma muthiru ucio macuhite muti-ini andu angi makorwo makiuria no korwo ni ndacangĩire ni ata tungiekire mundu ucio nikigatumire tu arege kuhurira thimu nangi makahurirwo nginya makarega kuoya no mundu ucio agecuria magatigwo na ironda cia ngoro macio no turara muthenya wa umuthi tukinikiria ndereti ino yigi uhoro wa kurora maundu macio maria maimanaga no horo cio wa kwiruta muoyo ikorwo na kiuria kana woni namba itu SMS ku thini wa studio ni 2288 thini wa studio tuna mutarani ugitwo Milka Ndungu tirita ria mbere guka guku thini wa studio tugeria gucaria uria tugeta kuhonia ironda icio iria ciumanaga na thina ucio reke nyambe ndimunyiti ogeni na gutika tutikirigaine uhoro waku ni mwega muno Njoroge ni kwa ngwire happy new year ngwiciria no turutirie Merry Christmas twakorwo twi genuine ri twambie Merry Christmas riu koguo ni kuga ni twirigaine tene no ni wega gugikenera Ngai tondu ona matuko mau mothe Ngai no akuigite Ngai no anjigite ni no ngoretwo ngikuona no ngoretwo ngithikiriria ona ni ni mundaraga muno na thengio muno tondu kwiragwo mugi ni mane mutare na mundu eragwo angirega umenyo ri riu hatire undu ungi no agikuire no horo wake ogithire koguo ni wega kugiana iyo tumitaga teachable heart na mundu gutikanagia mundu kuigua nie ni ndakinyire riu ona ni ndi mutarani ngena muno ona riria kwina seminar ngathie kungi kwina atarani ngaikara haria kona ni tondu ni gwenda kuongerera ugi uria ndinaguo thengio muno ni undu wa kuhe mweke na ni gwenda gukiririkania mwiroreri witu wa Inoro rucini uria ungikorwo uriganeirwo ni njitagwo mutarani Milka wa Ndungu na ningugikena muno muthe ni guka he andu eri mandirikanirie rucini karibu sana hena umwe unjirire no ririkane aciari akwa muthuri wetu wa Weru Mukurino wa nyina wa Faulu akigeithike oro hari ari na mundu gwitwo Mang'urio ekuria line haria Rudi Mashabani ona akianjira karibu sana na no ngukienda kugeithia andu akuria gwitu Banana na ndimere karibuni sana na ngwire undu urio wi wama tondu ningithia kundu gutiganite ona makanitha-ini na kundu matura-ini andu ni makenaga muno ni undu wa awareness iria tukrietaga koguo mashabiki maitu me everywhere na mageithike haria mari asanti sana karibu sana na no tuikwena nginya haria reke twaranirie no tukuenaga tugakena muno no tukenaga ati ona no uratarana uri o guku kwa Inoro TV thengio muno Milka na ni wigua kiugo kiria ngianjiririo ria ndatariria ati ugakoraga mundu mwana ni monire baba wawe ita mwaru wa nyina ita murata we ita gibica kiu ageragia gukieheria maitho-ini gikarega kwehera guthiaga atia gwikaga uguo meciria maitu maundu maria tukoragwo na moro muthenya ri meciria ni makenaga muno riria maundu mabangitwo maroka magithiaga uria mabangitwo meciria-ini no kwi handu hakinyaga taru Njoroge ungikorwo wi farafara ukiwokuo kahora ri mundu ungeime from nowhere okia gutindikanitie utengeraga kia lazima tondu riu uratengera wende kana ndwende to ni utindikanirio na mundu ucio riria ngirikia gugutindikania ri kiria wika ni kungurika ungurikaga muno na wehugura ukamwira ko tari na mutwe mwega niki kiuru nawe uranjika uguo ukagia na bitterness uhoro wa mundu gutuika ni akuirwo gikuo kiritu muno kia mundu mutekubangire kana gutikire gikuo gibangire no undu utekwirigirirwo ati all of a sudden ni werwo uka wona baba ni toguo waiga baba ni ecuritie na o rimwe wacuthia guthia atiriri ndiria mundu akora mundu tocio ecuritie ri athia agacuthia akagia na shock iyo ri akorwo hihi ndekugwa hau erigwo kiria ekaga ni kwinyita mutwe akora na kuwigite akiriraga kana ona ringi agaithie kugwira na kuu riu ona akorwo ndana murora makiria ya ndagika 2 he mbica ecorirwo ta muhaki wa rangi uria acoraga he mbica ecorirwo haria meciria-ini ma mundu na riu kiria githinagia mundu kuma hau ni mbica iria ecorirwo epeintirwo wega meciria-ini na gibica kiu kia ona muno ko mundu ndanona mutwe no maguru marerete iguru guo riu iyo niyo mbica iria ikaraga thiini wa meciria ma mundu ucio
na niwe tũraga imutengeretie matuko maingĩ mũno no gũkĩrĩ njĩra na nĩ njũĩ no tũgũikinya hau si ũrĩa mbica ĩyo ngĩrutwo no reke ngwĩre Njoroge akorwo gwĩ kĩndũ kĩritũ nĩ rangi ũcio wacorwo kana mbica ĩyo yacorwo werwo riu already riu ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka tondũ wĩ meciria-inĩ wakorwo waiga atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ ũkoragwo hihi ahũrĩte thimũ kana ga sigino nona sigino ati taruga kuhurira Amerika gakwira ndina gathina no kana ngũkũhũragĩra ndũ noya ucoka gwa hoine ndeciuria riu icio ciĩtagwo sigino na mũndũ rĩrĩa aga kũrespond kũrĩ sigino riu thĩna ũrĩa mũnene ũkaga ũngĩmenya mũndũ ũcio nĩ ahurũka kana nĩ akua we mwenyewe wajie riu kwĩorota we mwenyewe wajie riu kwĩhũra why niki githomo ũcio gwĩkaga rĩ nĩguo uma mũnene kũrĩ muoyo ũcio riu ũkoraga mũndũ nĩ ambia riu kũrwara kũgĩa na thĩna kũgĩa na depression kũgĩa na kwĩnyarara kũgĩa na kwĩrira thĩinĩ wake automatically ginya thĩinĩ wa brain yake hormone iria iraririswo kana iria irarekererio they are so cold cia gũtũma rĩu ũthiĩ deep down to depression tondũ rĩu nĩ ũgeire na ũhoro wa kwĩrira otherwise ũhoro wa suicide na njĩra ĩrĩa yoka no kũrĩ ningĩ ũrĩa tugaga andũ arĩa watigĩrwo nao no ũkorwo we nĩ wahota gũprocessi and maybe wakĩĩra atĩrĩ rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka reke njĩtĩkĩre ti niĩ nda contribute ũkorwo wĩ that strong ya kuga nĩ marĩ ti niĩ mũndũ ũyũ athiĩ ikia rũĩ ti niĩ ndĩmũtwarire nĩ ndĩramũhete irio nĩ ndĩramũrĩhĩire school fees ndananjĩra nĩ thĩna ũrĩkũ rĩngĩ ũkorwo wĩ very strong wa kuona maũndũ maya mothe no rĩrĩ thutha-inĩ rĩrĩa wahorera wa mũthika rĩ rĩu kwambagia gũka andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie ũkaigua kwĩ mũndũ woka akwĩra nĩkĩ ona twarora ũndũ ũyũ rĩ tũrona ũndũ ũyũ ti nomo mwana ũyũ waku rĩ ona he mũndũ ũraugaga no ngo mwendetie kwa ngoma ũngĩaga kira akoiga ithuĩ ona twarora rĩ tũrona mwana ũyũ rĩ ta he stress mũramũheaga ona he hĩndĩ ararĩtie na mwana mũna akoiga ona ũrĩa mwamũrerire mwana rĩ ona ndonaga ithe ũhoro wa ithe ũyũ gũkorwo we no kũnyua kana maybe ithe nĩ athiaga wĩra mahinda maingĩ rĩ mwana ũyũ nĩho depression yokĩire mwana ũyũ nĩho thĩna ũyũ ũrokĩire no rĩu andũ acio mareka atĩa harĩ ũrageretie gwĩcomora rĩ mũtondo-inĩ ũrĩa mũkuru-inĩ ũrĩa ũrarĩ mũritũ mũno wa gĩkuũ andũ acio mokaga gũgũcokia ho tondũ rĩu nginya ndarenda muone gĩkuũ gĩkĩ kĩrekĩkire rĩu arenda wone rĩrĩ coka harĩa to nĩwe thĩna wa gĩkuũ gĩkĩ na akorwo kũrĩ ũndũ mũritũ mũno Njoroge nĩ ũgĩtwarwo rĩu thĩna-inĩ ũcio rĩu ndũrĩ na solution tondũ already no ti ũndũ ũrerwo atĩrĩrĩ thiĩ ũmwĩre sorry wamwĩra sorry rĩu nĩ ekwarahũka tarĩu he mũndũ ũratwĩra wĩtagwo Nazarene Wairimũ rĩ ko harĩa handũ hetwo Mirema Drive geithĩka mũno Nazarene na dialogue geithĩre Jeanette Gatehi Nazarene brother yake the only brother wa mĩaka 30 icio nĩ acuria rĩu Nazarene na nĩ ũmwe wa andũ aingĩ arũgamĩrĩire andũ aingĩ mareyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩekire ukeyũria what would you have done for our brother tareke ngwĩre tarĩu thaa ici tũikarĩte thĩ haha nawe rĩ hangĩũka hakwo rũgiri rwa ihiga mbere itũ na rwakwo rũnene mũno tũthiĩ tũrũgame tondũ no tũrĩrĩkia program rĩ twĩrane Njoroge nĩ tume twaima tũkore nĩ gwĩkĩrirwo rũgiri rũnene mũno kana ngĩti nene mũno rĩ rĩu mũndũ kaingĩ akoraga rĩu haha ngwĩka atĩa wambie kũgũtha ngĩti ĩno no ũyũ hingire ngĩti ĩno rũgiri rũrũ rĩ nĩkĩ na nĩ tũrenda kuma at the end of the day rũgiri rũkũrima-inĩ rwĩ rũgiri no moko maitũ nĩ megũcũnũka na nĩ tũkũumia nĩ tũkũrakara wa mbere feelings citũ nĩ affectirwo even the physical us mĩrĩ itũ ya nanja onayo nĩ affectirwo ũguo nĩguo gĩkuũ kĩa mũndũ wĩyũragĩte kĩhana tondũ rĩrĩ nĩ ta rũthingo rũrũ no tũkũigua ruo twagĩrĩria kũcindana na kĩũndũ kĩu nĩ ithuĩ tũkũumia I'm telling you this is beyond us mũndũ ũcio wĩyũragire angĩkorwo biũ ndanoka kũrĩ we angĩkorwo ndanathi gũcike help tondũ tũkĩrĩ kuo ma counselors atungatĩri marĩ kuo
andu aria akuru kumukira aria ngirora mena mitugo miega mari kuo no mundu ucio ri maybe kaundu kari arageire nako ri arakirire arona nie njira yakwa ya gucovu undu uyu ni ndiurage na ndikwenda kwirwo ni mundu na ndikwenda gukanio ni mundu koguo nie nguthie silently na njike kiundu kiria ngwika riu ukoraga atoguo waiga Nazarene ukoraga mundu toyo agithie riu riri kuria ati riu mari ni ngiekire atia riu ri niki giatumire at the end of the day uria ni athire na handu ha gucovu ri tondu tugaga ihitia ni riekirwo riu nawe kugutha bado ukongerera ihitia ringi ria kwi affect koguo kurare na ruo riu we wathie na mbere na kwiguthithia ruo rungi rugoka na maruo meri matingirehe thayu. Thengi muno Mirikana ni racokia ciuria wega muno nayo ni njira njega muno ya gucokia na kuheana nginya ngerekano te ya ruthigo ni kindu kiega muno. Taru ndireũria atiriri kaingi ciana ni ciitaga kana ikiaruta muoyo cia andu prominent kora mundu rege mutungatiri mundu hetwo gitio muno rege ni mutarani rege ni mutangathi yani ugakora mwacumania hwaini mwarikia guthika your brother kana your daughter kana your son whoever it is ri mwacumania mwagirie kwirana atia hwaini ru mwanjia no mulicamania mucemania wanyu wa nyumba how do you begin again mukwanjiriria atia ndu mweru tareke ngwire bishofu akibishop mutarani mutangathi tawe ona murimi ona uri ongi thiria turarerera ciana citu ni imwe mathina maria maracemanio namo ni mwana wa muhunjia no mo mathina maria maracemanio namo ni mwana wa professor mathina mothe ni mamwe ni tondu riria mwana uyu ageire no horo wa inferiority complex uhoro wa kwinyarara we mwene ona uri ongi no gu aracemania namo gutire thi ya muhunjia na gutire thi ya mutarani kana uri ongi thi ni imwe na mathina maya mothe makoragwo me common. In fact ungeikara na ciana citu na iria ci thiini wa campus uikare na othi uria mwana uyu wa mundu very senior na mundu very prominent toguo rauga na mundu uria wi hari athi maundu mayo na riria macemania kirathi mathina no mamwe teknology no maundu maria mekiritwo kuu no mamwe tondu mwana uyu agithie kuruta kuingira page imwe cironania maundu moria nginya andu mangiuraga kana maundu mena pono na ki nomo ona mwana uria wi very humble background ona mono mwe thiini wamo koguo ni wega kwamba gwitikira we are in a common world the same world riu ndungi ngwire atiriri Njoroge uyu ni archbishop na ni agia ciana kana ni aciara ciana ciake ri ti ati cio ni njite ti njitiririe maguta ithe niwe waitiriirio maguta maitu wao niwe waitiriirio maguta nie thomeire utarani na nie ndageire na passion yo tarani no mwana wakwa we tiwe mwite thiini wa tungata-ini uria ndi kana ona waku no ukore mwana waku maundu maria geka maraihaniriirie muno no tangathi uria ukoragwo naguo koguo ri riria mwana wa mubishofu anyua drugs kana eka agia na mawaganu ma aina yake kana eita gutire handu o bishofu urokira tondu riri wira wa bishop uririkane we muitiririe maguta ni kuhe mwana wake direction na direction iria yake nene ni kumwira fear of the Lord iyo niyo ndakwihokera na kwariria mwana wake no gutire mundu ungihota gwika beyond kwariria we wariria mwana waku mwana ucio riu guthie ku make choices ni personal decision iyo riu ti ya mundu riu mwana uyu athiaga ni ariirio ni uria wi haria habo ni ariirio ni bishop kana mundu munene no ku make decision all of them they are equal tondu tuturagio thino ni the choices matua maria tutuaga nimo matuturagia riu gutekumakania wi wao kana wi wa mundu munene atia matua maria ugutua na njuge atiriri muona mwacemania haria muikarite thiri nie no njuge u society ni huraga muno andu acio ni wamuona na niguo ahunjagiria andu aingi kanitha wake wi andu 3,000 muriu ni anyua muriu anga ni eita tareke ngwire ni wega we guikara thi na gwetha your own world no tiere andu makuiga tondu andu makuiga ya gugukodem
taikara thĩ wĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ ngoretwo ndĩ ithe wa mwana ũcio, mwana ũyũ tukoretwo nake ũũ, create-aga time yake nĩ ũndũ wou, niĩ ndane sacrifice nĩgetha mwana wakwa ndĩmũhe gĩkĩ na gĩkĩ, koguo rĩ niĩ rĩ ndĩ handũ ndĩrokĩra niĩ nderora nĩ nguona mwana ũyũ nĩ influence yake, mwana ũyũ nĩ peer pressure yake, mwana ũyũ hihi nĩ ũrĩa maramenanire na mũirĩtu ũrĩa mararĩ ndũgũ na araigua ta thĩ yake yakinya hau, no niĩ ndirĩ handũ ndĩrokĩra tondũ maikara thĩ nĩ wega o mecarie no matikeyethe kũrĩ andũ, meyethe kũringana na ũrĩa makoretwo makĩrera mwana ũyũ na background ĩrĩa mamũceteire. He kiugo wa gweta gĩa bata na noguo tũraria kũrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria akaiga atĩrĩrĩ nĩ mũrageria kũhutia harĩa ngereire, no tareke ngũria atĩrĩrĩ mũthuri hĩndĩ ĩrĩa ciana nacio ciona baba wao ũrĩa cirehokete mũno ironaga ta rĩu ngota gwĩtiria mathĩna marĩa mothe me mũtũrĩre-inĩ, no ciana cikorwo ciĩtĩkĩtie baba wao nĩwe hero atĩ gũtirĩ ũndũ angĩka, rĩrĩa ciakora baba wao ecurĩtie rĩ where does this leave them? Ĩno matigaga ha in terms ya rĩrĩ ogũhota gũtũrania na mathĩna mau ma thĩ yo wa njĩra marekora. In fact akorwo gwĩ kĩndũ very very discouraging nĩ mũndũ ũrĩa mũrehokete nĩwe hero yanyu, nĩwe the lion in that home na nĩwe mũrategemeire acokete mũkaigua nĩ eyũraga, na ngoro icio nĩ ikoragwo ci hũthũ mũno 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 na mwana ũcio ndagĩka yake ya gwĩciria ũhoro wa drugs nĩ nini mũno, ndagĩka yake onake ya gwĩciria no eyũrage nĩ nini, tondũ rĩu mũtũrĩre wake ũrarĩ confined hau, gũthoma gwakwa nĩ baba ũyũ, kũrĩa gwakwa nĩ baba ũyũ, ona gũikara gwakwa na future njega nĩ baba ũyũ, no nyende kuga atĩrĩrĩ tondũ mũtũrĩre baba ũyũ eherarĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ twĩtaga significant others, andũ arĩa mamathiũrũrũkĩirie, andũ acio tu nĩo mangĩhota gwaka ngoro ya ciana ici, tondũ mwana ũcio ndakoragwo ena that energy na capacity ya kũhota we mwenyewe kwĩyaka, no andũ arĩa mamũrigicĩirie makoragwo marĩ a bata mũno. Rĩu challenge yũkaga andũ arĩa mamũrigicĩirie mangĩtuĩka nao nĩ agũthiĩ kũmomora kau kanini gatigarĩte gakwo igũrũ rĩake, na no nyende kwarĩria mũno atĩ inyuĩ mũthiũrũrũkĩirie andũ arĩa manakorwo magĩcafa gũtigwo nĩ andũ ao, please mwĩna wĩra wa bata, mwĩna wĩra mũnene mũno, tondũ ngoro ici ikoragwo ci nduĩkangu, nona nduĩkangu kana ndarũkangu, rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkaga mũkĩmeraga we are there for you. No ririkane rĩrĩa tũrathiĩ ona macakaya tugaga atĩrĩrĩ ona wathiĩ kũu don't speak a lot, don't talk a lot, kĩrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka rĩ availability, be there, just be there. Rĩu ona mwana ũyũ angĩmenya atĩrĩrĩ my elder father rĩ he's there for me, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ wa bata. Tũrĩ mũndũ ranjĩra nĩ ndĩraigua ndĩrakĩrwo ndĩreciria ndenda kwĩyũraga no nginya nyambe njĩke kĩũndũ. Tegua ndĩraiga nafikiria kujiua nikifanya kitendo mbaya na nijiue. Ona hali yakinyĩte okay, taru mũndũ ta ũcio ena bitterness, ũngĩona akiuga nĩ egwĩka kĩũndũ rĩ nĩ revenge, koguo he kĩũndũ ekĩtwo gĩkĩmũhe ruo na akĩremwo nĩ kũhona, niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ please ona ruo rĩa kwahoteka ona mũtarani, nĩgetha rĩrĩ ona mũtikwarĩrĩria gĩa kwĩyũraga, tondũ rĩu gĩa kwĩyũraga kĩroka kĩrĩrĩ ĩno nĩ aftermath, after gwĩkwo kĩũndũ gĩkĩ rĩ rĩu niĩ nĩ ndĩrona nĩ ngwĩyũraga, no ndikwĩyũraga oro ũguo tondũ nĩ ngwenda gũtiga arĩa angĩ magĩcafa. Ũririkane mũndũ ũyũ arenda rĩu rĩrĩa mũndũ areyũraga rĩ ĩkoragwo nĩ ta rũthiomi akoragwo akĩra andũ na gĩkero atĩ kwĩna ruo rũnene mũno mũno thĩinĩ wakwa na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrahota kũrũ understand, na rĩu ruo rũrũ nĩgetha nyone biũ biũ nĩ ndarũburubirwo nĩ ndĩiguithie ruo niĩ mwene, na rĩu ũyũ akauga atĩrĩrĩ itaneiguithia ngwamba kũiguithia angĩ matigwo makĩigua ruo nĩgetha arĩa angĩ makĩigua ruo. In fact nĩ ũĩ Njoroge kũrĩ andũ makenaga mũno arĩa angĩ makĩigua ruo, no nĩ tondũ rĩrĩ ena ruo rũingĩ mũno rwĩ thĩinĩ wake rũrĩa aiguithirio na arĩa mamũiguithirie matirĩ hau moige sorry. Rĩu mũndũ ũyũ wonaga atĩrĩrĩ gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa ndĩrahatia andũ arĩa angĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngũigua na niĩ ndĩ hero. Ũguo he mwana ũrĩa wĩyũragaga kana ageciria kwĩyũraga nĩgetha aciari ake maigue ruo, nĩgetha atige aciari ake na thĩna. Ta rĩu for example tareke ngwĩre no ũkore a single mother
arerete ciana ciake na ruo na mundu uyu ringi ahetwo promises nyingi muno ni mundu uria wa muhikagia agicoka akimutigania na ciana ringi 2 kana 3 kana ori mu all of a sudden ri aiguire ni gwathio thoni kuria ahikania na mundu uyu already ni ahikania riu that single lady ri angikorwo ena that deep experience na very painful experience ukoraga na riria ciana ciake cia murakaria riu nicio arutururagira ruo ruru jehererai inyuo onakorwo ndiageire mahu manyu ri ndingionete mathina maria nyonete na thoguo cio wanyu utari mutwe mwego utari hakiri akaria maundu maingi muno maritu riu no ukore mwana uyu arakura akionaga koguo mami ena ruo ni undu wakwa korwo nie ndiokire ri mami ndangiageire ruo eventually mwana ucio no athie akore ena thina oige atiriri riu ningi thina oingithi kwira mami nyongerere ruo rungi na nie personally de ruo rwa mami de product ya ruo rwa mami no gakora mundu uyu ni ona atiriri finally nigetha njehererie mami ruo ri kaba ndieherie so aga guteithio ni mundu ungi muteithia tondu mundu ni okaga na kanina thina ucio no we ni onaga to nie de product ya ruo koguo kaba ndieherie nigetha mami agikene haya kindu kingi tukora tukirora triggers iria tuma andu ingi makorwo makiruta muoyo iyo ingi ni rejection ugakora magutiri mamundu wathi ginya handu ginya urona ta wi mwana wa nyau no natorego kai mwana wa nyau wathi handu urekora tari we yani guti mundu urakwenda ti muthuri ti mutumia ti ciana cianyu ti andu anyu you are rejected ginya ukeyagira kiene how do you handle that ndigakinyire gutuika suicide ningiuga atiriri kwi maundu tangihota gu control Njoroge to ni wega twaranirie wira uria uri wa mahaha kwi maundu tangihota gu control Njoroge uria unguaga nie ndingihota gu control angikorwo undoraga ukona nie ndi mundu useless ndingihota gu control na ndingihota gu control andu aria angi manyonage ndi mundu mwega but no amue nie amue ndikwenda kumenya uria Njoroge anguaga ndikwenda kumenya uria mami aguaga kana whoever aguaga no nie kuma muthi ni ndatu itua ria kwihe gitio ni ndatu itua ria gwikua wega koguo ni ona ndathie hario ni ngoma respect magui uria maguaga koguo ndi hario ri I'm expecting to matharau I'm expecting kwirwo weamba wehehere ni turaria kaundu I'm expecting no nie ndikeguithia value koguo ndieheraga ngathie ngeka maundu makwa na andu aya o uria marinyonaga ni ndekua na mwikuire wa iguru kana ona ni ndamera oh thank you I will respect that nie ngehera ngathie ngeka maundu makwa na ngamera okay you may have nice time tondu nyuma na shuguri ngeitha tuinya na demoni atiriri my friends as much as you are very important to me titandira mufatara kwa ihinda riri nie riu uria riu hana maundu makwa ni ndirahota kuma address uria mahana tondu gitumi kiria gitumaga andu matunyarare ni hindi iria woni andu like you are disabled tareke ngwire even as ladies who are married gutire kindu kiuru ta kuonia muthuri waku atiriri I cannot do without you na ndirauga twiguthe githuri nigetha athuri aya itu riu tumahe that priority ya nio maguo gutwikira maundu mothe no kiria kiratuma nginya family-ini citu rimwe na ringi ukona atumia ni manyararwo ni athuri ao ni tondu mundu uyu ri aikaraga hau token yathira meduma-ini tugwetereire tugurire token and maybe mana 50 shillings ciake cia kwigurira ni uke 1 point no ni ukakora haya she's making some effort agaikara hau etagirira kila kitu etagirira heo tondu weniwe uronania atiriri we ni uguthi na mbere na ku respectwo kanasa na nikio raigwa tukiuga atiriri be empowered twika mundu kumagara akendie mboga ciake akoruria ngwase matura-ini akoruria nyeni matura-ini nigetha riri agakora atiriri haya na niekire some effort automatically whether you like it or not this man eguikara thio ne haya na mutumio wakwa ne ari gwiciria koguo no njuge atiriri mundu cio raiga ne aranyararwo please he handu wambire kwinyarara mbere nigetha unyararwo haya biki kiratuma twana twite rero na kuria mathira ni urakora twana twa gatagati ka miaka 9 nginya miaka 10 ona thaa icio ciari ingi marariria twana tao kana wa kerondu
watuika strict hanini kaka igata mina ona ni jiwe ashigine mararemo how do you handle such a situation na ikira tumashena ciite nino njuge atiriri please very number 1 aciari reke itwambe turegane na roho mwe tondu kwi maroho mahanaga ni makugwatanio na tugago na environment itu iria tuikarite kwi ngoma ciakuo Njoroge okundu ni kuri ngoma ciakuo na ni wega andu gutaukaga roho ri urathamaka kundu ku nigetha riri ona tahoi Ngai tukarugama ithenyaine na tukahanda tugaga tukahanda altars cia Ngai tukaregana na roho uria moru we kundu ku uramanuva undu ucio ngi ni atiriri ciana citu ri ci thiini ona wa social media kuria kwina all the staffs uririkane ni twageire mwarimu munene muno wetagwo technology na ni wega ciari tukorwo twi very responsible ona thiini wa mataro na kwariria ciana citu iguru ria mwarimu uyu tondu mwarimu uyu ri akoragwo eho 24/7 mwana angenda gukira thaa 8 cia utuku tondu wamugurire thimu hau na mwarimu uyu wetagwo technology akoragwo very ready urenda ngutwareku urenda nguthomithie ki mwana uyu erede kugugu hari arenda na akaingira reke aciari na ithu tutake responsibility nene tugerie guthii iguru ria mwarimu uyu wetagwo technology tondu mwana uyu ndari na skills mwana uyu ndari no menyo na ni aingirire at the same time twina uhoro wa drugs automatically riria turario uhoro wa drugs twaragio uhoro wa altar of mind ya mundu ri uria koragwo imbalanced ri igatuika imbalance koguo mwana uyu riria araingira uhoro wa gwiciria kwinyarara ri angikorwo ni arahuthira drugs and especially teenagers ni maingirite muno uhoro-ini ucio tondu wa drugs na drugs uririkane chemical cia drugs riria cia overpower the natural chemical mwana uyu riu akoragwo very irrational ka mundu meciria make matari nomo na ni urona riu nginya ciana ni iroraga aciari ao tondu wa uhoro uyu wa drugs no gukire nginya na uhoro wa competition mwana uyu riu nionire ni ona detia tareke ngwire Njoroge tareke ngwire undu umwe ni njugaga mwathani aturathime aciari ari othe mena ciana ciao thiini wa and especially campus na universities na colleges please aciari hoyai tu Ngai amuteithagie kuheaga ciana icio mbeca cia mabataro mwana uyu riria afatara maybe budget yake ikaraga ithe mugagibanga kana ukamiona ni weno tondu gukihe ninge mwana mbeca ini hauri ndukumuhe ini hauri no nginya mugie na strategy mbeca ndikuheaga after 2 weeks koguo budget yaku tondu iroka roughly maybe mweri wa mwisho wa mweri ri maybe iroka 9,000 ri koguo after 2 weeks 4,500 we ogebanga 4,500 kana 9,000 hari mweri ikara ithe mwarie tondu riu ningire nacio ciana ici ri riria mundu ekora atari mbia ri ni araingira maundu-ini mangi aracoka kwimena nyuage nginya ndawa na kenyarara ungi ni oyanire na thuri akuru ungi ni mwanake ni oire airetu kana atumia ona akuru kana ungi ni aingirire ona wendi-ini wa drugs na riu acoka kumenya riu kiundu giki kiamenyeka mucii nguga atia society itu ikuga atia riu ni ndire thukuru enemo ugakora mundu uyu agiciria kwiyuraga so there are so many reasons na kuri oingi bado Njoroge cia gukorwo nginya maybe society kuria warereirwo kwina challenge iria iragerera so ungiakaremwo ni gufathom that so maundu ni maingi maria mangituma andu aingi ni moria ciuria nyingi muno na riu na maranjira ri manjira ati nguhe namba yao but that is not possible tondu ni aingi riu ni ugutuhe namba yaku nigetha tondu tariwe mundu anjira atiriri na korwo igwe ke guthomera uria ri hi Njoroge I'm a victim of losing a loved one to suicide ni ateire murata wake na suicide I wish at the time he died I had heard what our guest is saying kaba maundu maya agia moi muro ucio wakwire agacoka akajira those who commit suicide kill themselves and their families by default ya mundu eruta muoyo wicirege no eruta muoyo uturaga gaithu nginya twatigwo turi muoyo it is the saddest and the hardest death to bear nona kaba igwege mundu arakuire ni kurwara kaba igwege mundu arakuire ni mutino wa barabara kana mundu arakuire ni gukura no taru mutumia to ndona ninge ha wa 73 years urathi guthi kwa rucio na aria ikirie irima
it pains the family na andu acio tuhe namba yaku ya thimu ta ona uhianga ni go comment from that ni ikoragwo iguraro nene muno tondu utigaga andu na ciuria thousands, so many questions, na hau niho koraga nginya andu ni mambia riu kuguthana mitwe, ona koraga andu makiblame na oene akoiga atiriri umenye we korwo ni wathiite kuona mathi ndangiekire o uririkane we werigite mieri iri mithiru ni undu mami oigite kiugo kina riu ciugo imwe nginya cioigitwo ta miaka 10 na kindu mithiru ri riu ciambagia kururumuka ndagika iyo, na nikio waigua akiuga atiriri ona korwo andu matigukua physical no emotionally andu mathiaga no ona ta uria gatawa gathiaga kihwererekagagira ni kwaga maguta riu andu thiini wa family mathiaga makihwererekagira emotionally makahwererekera ni mabremanire o ene we ni we ongiekire ona we ni we otoigite ona mathi ona kwi hindi ariti ona no hindi iri aragia ciugo icio itierikagirio na njira nene so ni ngwitikania nake andu ni mathiaga thi muno no riri is it the solution tukirikiria tuge atiriri ni wega gucaragia solution tondu tutire ho nigetha na ithuothe tukeyurage ni turenda family ithie na mbere ki undu uria munene ni atiriri ikarai the ta family nigetha murani atiriri maundu maya mothe mathiririra atia na mutiretha nigetha uria akariuka no muretha gutikanagie no ngi ningi ukoya ikinya riu ate eke giko ta kiu riu ningi muthiire thi hanene muno so the best thing ni kurania ni atia twagiriire gwika na kuma hau mwira ni atiriri reke riu twicirie uria tuku embrace life thengio muno nie ngoragwo kuria Kiambu Kikiga House 5th floor kuu ndiku ofisi ya kweri na opposite level 5 thibitari ya Kiambu namba yakwa ya thimu ni 0727 352 342 Nishokera rege 0727 352 342 na no encourage mundu na muno WhatsApp na maybe kuri mundu uigua arenda gucokerio haraka no undu uria kuri gutire kiurio na kimwe itarecokia thank you muno kama undu gya kiuria kimwe kwi mutarani maundu meri no ti kiuria njoroge thengio wa mbere tu kimucokeria ngatho ni guka na gututara wega correct tondu no wari ciugo cia goro na cia bata muno wa keri ri wathie Kiambu ri umageithia muno niguo thengio muno ngeithaniria ku Kiambu na andu moka ma kurehera mathina mao ri momiririe mundu eiturora ri mumiririe tondu rimwe munethi ogwa agate mwihoko ngara mundu akinya ni kwigera ngero ri ni kuga ni agite kiandi angiririra mundu angiuka na mathina ni wiraga andu no mukiraga namo okay moimaga we are a professional yes undu uria kuri ni ati very confidential good icio na tugaga atiriri na ni njiraga andu wona woka office mau mothe twaria ri tutigaga twa moimbika ku ona nie ndimakuaga to matingindeithia twamaria na tukamoimbika ku na ndona ukihurirwo thimu nyingi turikia nigetha wacioya nigucioya andu kama mena mathina maingi muno ma kimucii na tukugeria nikio ndaigire Monday is sacred it's about family na tutigeta kunina mathina mothe haha no mundu oka kuri nywe mateithiei nginya ringi mundu tai na kanyamu oka ari out kuri nywe atarani mwirei nigukuhotekeka it is possible yes wira witu tugaga ni kuhe andu mwihoko tuyo na Kristo okire kuhe andu mwihoko eto no nginya tuthie tugaga life is a journey karugendo thank you thini wa studio tuma na Milkadungu ni mutarani tukwaragiria maundu megi uhoro wa uria andu mangeta gwitiria thutha wa gukwirwo ni mwendo wao kana mundu wao kana ona mwanao o uria mangimwita na njira ya kwiruta muoyo maundu ma turathi tukimaragiriria tondu ni maratuhutia na njira imwe kana iri tondu ngotiwo kwiriirwo itura ria nyugutigya mundu kwiri ukwite na njira te hono tugutire tabaraitu ya inoro rucini muthenya wa umuthi tabarire racoka thutha weno itagwo kimuri ni gucokerera na mohoro maitu ma thaa ithatu kama warikia kuga uhoro na twire dividend turagira ko cia Kinuku Holdings thank you muno na ni riu ni ndakura yes to twathie GM ya Kinuku Holdings na ne ya mundu na share kuo ne ya mundu wa investor kuo akodo investor ri ugukigira ki ri kogo twathige ngaya no njithi ya Kinuku Holdings karuparu kagitigara ri no kurehere asante thank you very much good morning thank you
Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Moshina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa niko kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata yule jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Fatawa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata. Mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe. Niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi-ri yagiire mathaguri. Jeci ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya. Ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi. Aya nio maikaragira metha ya ngano cia nduthi mari na ucamba. Makeiturura, magecanjamura. Nindirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka.